Guku ni Mahianyu wodi-ini ya Igwamiti kuria muingi ukoragwo hembiirie urimi wa mimera itiganite. Mahinda ma hau kabere itura riri riakoretwo rigomeirwo ni ciiko nyingi cia wagarari wa watho, ndeto iria yacangĩire harĩ kwaga gũkũra gwa taũni ya Mahianyu na harĩ mĩhang'o ya gucenjia meciria, mĩonere na mĩkĩre ya maundu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ hamwe na kũhũrana na ciiko njuru. Cibũ Francis Nyaga akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya mathomo ma kũguna aikari. Nĩtũgĩthiĩte wega kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ mũno, mbũri nĩ ciaiyagwo mũno, ng'ombe nĩ ciaiyagwo mũno, nĩ kwarĩ na ona ikondi gĩtinda ngĩgweta, nĩ kwarĩ na a very great challenge, maundu mahinyagĩrĩria andũ mũno ma njohi cia ibango na mũno cang'aa. Nĩ kwarĩ arugi a cang'aa gũkũ na Ngai nĩ agĩtũteithĩtie. Nyaga aratũtarĩria ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gũtungatĩra mũingĩ ta abitha wa thirikari kumana na moritũ matiganĩte. Mũndũ wothe unaga watho ndarĩ hĩndĩ angĩigua ndĩ mũrata wake, na nĩ ageragia mũno ũrĩa angĩka campaign nĩgetha ongerere ũndũ ũcio. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gĩthomo. Nĩ ũkũreherwo mwana ũyũ nĩ arahĩtũkire, ndanathiĩ cukuru, nĩ gũcokanĩrĩria andũ twĩke kaharambĩ na nĩgetha tũmũcokie thukuru. O ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere na gũtirũka noguo mũtũrĩre wa mũingĩ ũracenjia. Nyaga akiuga gĩbarũa gĩa kũhũrana na ciiko cia ihiko cia tene kũrĩ ciana nĩ gĩciarĩte matunda. Some years back, kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ndarutire watho mũtirĩ mwana wa airitu ũrĩa ũkoragwo arĩ trading center thaa 11 akorwe kwao. Gũtirĩ mũthuri kana mwanake marĩkoragwo makĩaria na mũiritu wa thukuru nĩ kwandĩka statement ũtwĩre we wĩũ na mũkwĩranaga atĩa. Jo angĩmera mũciari wothe mwana wake agĩa nda nĩ ũkandĩka statement ũtwĩre ndeno nĩ yao na akĩgĩa rĩ wagĩrĩire kũ. Nyaga ũrĩa no mũtungatĩri wa kanitha wa Kenya Assemblies of God nĩ arerĩhĩra ihinda rĩrĩa akoretwo ũtungata-inĩ wa thirikari, akĩongerera atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa kwagĩra na gũtherema kwa itũra rĩake. Security nĩ ya tugaga rate of crime nĩ thiaga igũrũ na ĩgaikũrũka, no ngoce Ngai na nengere Ngai witũ ũgoci wothe tondũ kuma rĩrĩa ndatwĩkire cibũ the rate of crime nĩ yaikũrũkire. Maũndũ marĩa makoragwo kuo, andũ kũrũa ũguo, andũ gũtunywo indo ciao, nĩ tũkinyĩrĩte ng'ombe cia mĩciĩ tena na tũgacokia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mahianyu Igwamiti kaunti-ini ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.